are we better boy Kiriogo or not to Kiriogo? Kaudokara, Kamugo Tokarago, Tago, Kamu to me or to Kanemo to me, Wajaneti. I don't know, Maki can again, Magatigana. On a dito Gario Michio Teo, Moduri and Motumia Magatigana. Nakogo ni tukoretwo tuyu amwe a survivors cia citago divorce na maundu matiganite no wega gutaukwo kana irari propaganda kahi no ari na mutumio ngigukigia thina tondu mathina ni makoragwo kuo ni tumonete maritu muno no gicoka ngai agikurathimo ngikigia mutumio ngi nigetha tutherie kariera kau tondu ukiri haha tutige guthoma thank you my sister niguo jugi atiri my brother jugi atiri yes wa mbere ni ndahikiti muri twetagwo Ruthu wa mamu na Ruthu wa mamu ri ni twacokie tugitigana okay no ndu wa maundu matiganite o maundu matiagaga maki mucie na maundu mahana ona na ni twagite ciana ciana nake cigana igiri ciana igiri na riria twikira ru ukienje family we mwanake wa hikirie Ruthu na hikirie Ruthu okay utiari mutumio ngi kae nake na tutikirie nake muno tutikirie nake miaka ire tu aiya na miaka iyo ri wabere ni agite mwana no akere karurumuria twika miaka ire na kindu tukire manu oh no tondu wa maisha na tondu wa maundu matiganite mari ni itangihota kwaria tondu ni ndanetwo njarie social media ni wega ni ndioragia ona ngora ni ndu wa ngora YouTube niguo atire bata tondu ndaigire atire maundu maundu magwa kwa na ni kwa shoki kukikia maudu maike propaganda na mudu kuturu dhuri sianari au aima kwa kwari niyo ile siana agi dinasio na agi muete kiria na togedhi wadhoini ura wagire ile kukituka toho niya dhiri siana sinu uroga magire niyo isi heaga ilio na niko shwika na nikeko oro uguo yes dhubaa miaka igana todo ni shiaku ni shiaku yes dhubaa miaka ili miaka eno ili adwarea moi mudu usio egali hetu maudu tui ho daigu waga tuwa dhyanabe ya tuigisi ya na jiriku chigisi ya na isio toro muanosu omudhenya dhubaa wadu kuitha tuni tahura giru kodhimu hati ni arwa lile katomabia na datu ilaga iwa tikuruwara noto maudu ito itageta kugani bariku nini didika na gadahuri kodhimu emwe emu ili tu usio ahurite mwana akaya ode speaker geigwa geigwa ruo muno mwana uri ahurire wa mbere kimuhura na amuhura kimuitanagia na ithe na kina kina bari situ bra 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 kira mwathani tondu ni ciana icio ndaciarire na ni ciakwa na ni jikaga undu wothe kwagireire niguo singicoka mokoini makwa nonge no kene no gene tigetha ndacirira ri agegasi yedari ni sawa aikenda guthi nacio ri kana sigika atua stira siuga te ni fafa kwa ni uyu na mami wakwa ni uriku no ni tondu wari twariri na matiri uri arerirwo na mathina maingiri ni ndingituika ndari una thina mundu na ciana ire na thina na winoti jigwe na guku farafara ati ciana citaragira matiri tondu hedo miaka iri ri maigwa gaithi araina hana akatitika ciothe igokara uchingiyo sionio ithe aigwa emwe no gatsiga titiko ikare ho ito ikane go gishono ke kaniki gikiona bise othe ni rare itari njega wanyita ngaiyo agiteithia niguo ateithia ri twacemanirie na ke thutha wa miaka iri no miaka ene oiri ona ngirugama oigi atiriri kana ciari citiariaga itianyuaga da ona mpesa no irute yuge ndatumaga uria twarikanire na uria kwaritio ugutige itatuma no rĩrĩa ndacokie kuona ciana maũndũ mairagerari ndathire ngĩcioya gĩa thayũ okay mũkĩiguanĩra tũkĩiguanĩra okay na thikĩrĩria nake ngai agĩteithia rĩrĩa orire rĩ kana rĩrĩa athire tũgĩcemania na mũtumia ũgĩtombiti wa maitha nake understand o mũkũrinũ ti mũkũrinũ oh sorry ndio no ũkĩũria kora akĩhiũkĩrwo my dear Tuwe zini wa haro Na negoto kwa shoka tuki Roro mwadhani tuwa ni haria Tuwe zere mera Redo hule doge zegi zinagia kuhara ya Roro ato doge ze Zinagia kuhara ya Na nekoro producer wako umaha hapa Brahe ne muna Nutake wakako tote idia Zita kwa doge zegi zinagia kuhara ya Mwiyutu suwa toga nari Giki mudhereria Mwani dahana kwa unanona Na le uri Gukihia no Na bere ita muoete oyo wa maitha ciana icio ni ndaikaraga nacio ndi wika oh ndaikarire nacio hakwe mieri 8 haiya
Mwanyita. Mwiritu wa wira. Nani. Na we mwenyewe eko ari yoguko barabara kihiyuko ngo ngamona na wogo ngamona kiyanda ngamona hari hagi gutiaga gogo ni tusurvive no diga kimuria yes it's okay ugiana ni rakiria na sina thayo ni mugitiganire ri no problem to tukona na kuri tukona thayo hatire na thina riu ndimenyaga thina wokire ku tondu mwiritu uyu ngiri tondoire ni oire ciana icio na kinjithania na ici ngitwagia nacio agitua ciana agitua ki kindu kimwe kimwe bwa myake na ri ena nigo turaibukirio maundu maya oh marathi tumeme ni turuni mutumio twina ketha iciri ndina kemya ke undurete tano thuthami akena nigo maundu maibuthuka ndona maundu social media oh no atira dekire uria gwathire na uria kwahanire na uria kwahana ndatunyanire ciana na ngari dekire atia gakiuria tiriri thuthami akena ri na mucu tigukua kwiteri e moyo ri ni ngioretie aha e Nairobi darikire gicagi dari saina kana Dubai e Nairobi turatungana ma event no tukiuga nduko ithatu no ukorwo na ma kana wiki igiri ni angi agitite kinya igoti riu agitarirwa thi ni angi agikite maundu mothe thutha wa wiki igiri kana ithatu ni ndoni maundu social media no ngai ni mwega tondu gukoretwo gukirwa atiriri no mudu tae murata kana ori ungi maki muikaririe thi makimutara makendo withukiria matini wa jane ritwa no nawe nawe ni uraruga mahaha riri hari andi ni mahoya riu ri ukururire hau ni sawa ya ukigocwo niguo riu ri tugigithi gikora maundu mau maihura social media na gikiambiriria kwaria na gikorwo na kimumu kiandu githutha wake utiga amwe ti andu tiado no huho social media ni gite maundu mahana ma saitani na ngoma ciabatara kuhoerwo to social media ndire na maritwa urakora nini ni ndire na shudu account 20 na itumenyeti uguo ugakora Martin wa Janet ni umwe no ni tondu ni ukoretwo wina thirete ni ya Martin wa Janet una wina account ta 20 cia kumuhura leo riadika ka kaundu ni mundu murandika no kuratuka ni andu ta 20 riu mukona matiri arumetu hau wi acha beti yo no ti andu mananuma ni ruhuho ni gu kwahanire yes ni ndakorire muthonyo ngira post kindu wa kiruba mesi cia irumi cikaingiha ukira iria njaga gikira mwathaino wega njuriria niguo heri bunyu ni ta kigongona njaririria na turudi hota kurugama mbere ya andu ndimereri niguo tandu murume agihe okahira reke ngure wa kiruba na kihenjwe haha ona ithu arume he maundu tugeragira na tutigiota kuthikwiyaria niguo na tutigiota kutita tukiruga matukiuga maundu maitu muno tondu maundu mau ri no maundu marabatara guikara tho maririo ndo ikaririo thi ni arata o aria njuige kwira ni ngani itangigweta makimo guide makimura mundu uraina haria ri nigethehere haria raina ri ni athiete iguru muno leo leo makiugire atego na karuri na reke nguire wa kiruba na nene yago kunjo imarathikiriria ria ndaingirire guku niguo ngoma cia ibuthukire atego kuria cia imire bara huri to mwaka na nuthu ni guti mundu huto social media gukira Martin wa Janet na todera huru guti mundu ngiruga maguira ya tri ndarumira Martin yuki ndarumo uki ndarumo uki ndarumo toho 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 guo itangihota kuruta njuge atiriri ni uranu mari to ni njui ni ngani ai to ni amwe ndana he nginya wira ni ni andu mana rara gwakwa ni andu twona ria nao ni nginya gutwika he handu haikarite thwakerwo nginya ruga ici Martin ona bete eno eno bete dare hiro ni muini wita go father buyu akingurira ngira Martin ndona wina rara ka muno yo na ndathi handu ndende just a gift ore ngihe okiheo kwa tu kane ya ngoma na hoya ga ngoma na ni andu mega ikarathi ado taikuma makiruba makajirira tiga gore jongwa cheke jo ngoma kwa kwa hiya na ati ni bodi ga go makiruba ndesi ya mondo mara mega magai ndesi ya gaida na thima mondo anga rongo mongi utumo utogere kana usike waruga mahadu ari rode ati then ati debeter de meka go go pasabe pasabe ni waka gora roma Ah, gakiruba gakiria tiriri. Eh, kai gayo atarathimaga.
na no igwa kuria nyumite wa kiruba oima na no igwa adute ka oima igwa hurite kware no igwa mitu wa riu na ni kigozo giki nyinaga wa kiruba ndia kiambiriria ha nini ndutite wira inoro miaka iri ngihuraga tarama yes miaka iri 10 nemwe kuma keda gaima ra 10 ni 10 nemwe niguo ucio ni thogora ucio ni thogora riu ri gukigikinya mundu arahura kindu na kindu kiu ri kina thogora othori augire aikonyi ni 26 mundu wetwa kiruba ginya thaici uri miaka 10 na 3 mundu ucio ri ena thogora yeah ena thogora madharo mara wiguaga ini mene kwa dane kwa muno maundu mara wigua muini na tungana namo anekwo riu ri maundu ni maike social media ona thaici ndio na gugitire ndio maundu matiganiti ugo kwina watu thiri watu thiri tondu ora mara atire ndithia maundu ri wa kiruba reke gutaririe na nguira na njire ginya ndu furuthi wothe mugima mundu ndahuragwo ni mundu ina ikuru mundu ndahuragwo ni mundu inya ndarwa mundu uri ukikugutha haha ni uri we hakuwe nake ni kihenjo uyu tu nake yes kaka ngi ngutha no gugaita tondu mundu ri ona kana miaka igana muthuri ekana muthuri kahenjo kanya ndeke ni ndera we muthuri ndera waka adu bome oh ngothe ngorore riu ri kogora kinya gwa andu me around around eni mundu te mukurino mukurino yes na ngimundu kaigwa kiuga fiu fiu mundu uria ri mundu uria agiruga mundu ona koro ona koro ona ko ahota gukweheria hau uri ri no akweherie no ungimuria gitumi ri atiri no mundu ucio mutukana nake akuhebelia aruga maga handu agatheka ni Judas Iscariot mundu ucio ona ni muria nagira nake ona mundu ucio ya ore mamumunyire Yesu ona mundu ucio ri ni murata wa mutumia waku ni ahuraga thimu muthenya Mwanyita tondu thutha wa maundu mothe matria ndi thini wa Facebook ri ndacokire kumenya nikio ndakura ti andu ana ikuru nikio koraga andu a Facebook ndi matuagira nikurehero marehagirwo na ni tuagira mundu ndacokire kunu ti mundu uyo mufangi wa maundu mau no mundu twanje saina keira oho ngai ni no mundu ukuhurie thimu muthi no no wega muthenyo mwegwire nikio ngwire ni ndoka kugwa kameme muthenyo mu Friday kwafa agiro kiundu wetu kama atini e kameme ruthwa ucio akirwa thi live Facebook na niki thi Facebook live ya batire makiria mando ya kwani ya batire makiria mando ngiri ithano itari ya bata na neirumi neirumi ngigwaga ati ginya nikurafa ngwa ngikugena mu kugena moye mathege moke mabatite moke ginya ha media max wakiuria ati mucie na media max yaingirira Mwuzie na kigoso kiingirira ha. No waigua communication iyo kaigua atiriri. Uguo ndiri agenda ndiriri. Ndiri muci wa Martini, ndiri muiretwini uyu. E Martini athire. Oh ino njata. Good. Mwanyita. No ngai witu na hana mundu. Niguo. Na njuga irima riria wa nejera mundu. Ma. Ona ino ukenjeru. No ro wothe wa neka mundu. Uku thikaini ari hanagiria. Mwanyita. Ona acio maretu mathahinga ri. Gutiri mathahinga wina ikuru. Ati anga masa acio maroneka ku. E guku. Na ari o haha nja. Na ari o hare kiambu. Ari o hana ikuru. Ari o hahana. Ye. No muthenyu mwa mithenya. Maundu maria mothe wikaga moru kana memega. Tondu gutiri mundu tai private ciake. Gutiri mundu tai private ciake. Na niko gwi public na privacy. Ndugwa kure mundu urehe maundu ma mundu privacy ukamarehera andu wakiruba tikuga we we muthi niona dire niona ndoka kirona hanini niona dire wakiruba kire gitumite matini tuahuru atitorwe na kireba niyo ndio mundu tari angi na troni jiarite ri jiarite ithi ndiciarite otori angi maciaraga niguo ya ugu niguo mundu maria mekagwo ni mundu mugima ni mekagwo ni ndirahurirwa atitondeka kaumpiti na githae wakora mundu ahurite bica no no maraikarathi makaiga mundu muguthe inigethoneke kuria ndakoragwe eke top aikioja asmio tukaguthona githae witu githae gitoma thae mati nwaja ne tete kuyo okay uria tiriri ikiriria okay uria tiriri no tai muruga mwake
Atire. Nieri. Ni akorera rugamite mwondera rugamite ri. Umuthamaki no iri urethaga. No thamana ari wira. Ndire ri andu angi muthenyo ngiatire. Ma minister marehiti video. Riu mundu gwitwo murata wa Moses kuria e mushara ini. No hanyita na ari angi me mushara ini. Wo ra rumwana wi Facebook ri. We na wi kuguri. Ora re no. Wi mushara ini. Ona ruto ucio kana we mushara ini ona raira thaicio ri mushara mwanyita riwo kiruma mati ni ukamwikia kona ukamwikia kona ukamwikia kona kamunina kumunina to he mwana ri arugamite niguo nuona kana he tu maundu agikangite o tugikago ni andu ndera mundu atiriri thaicigiuka tukihinga tuhinge yes nigetha tuine turenda gucoka kuhina riu turokije tuine tuinuke ni turenda kuhina nyimbo igire hacia matini ndera mundu atiriri yes mutumi ora witagwo mubire na gikuyuri mebatara mathie ona ko matituraga mubi ni otuga mugikuyu tuga twacio ni mugikuyu namu namubi adwacio tuma tumahoere meheri roho wa wiru mubi na mugikuyu toronwa kora tiriri mugikuyu arahura mugikuyu mwezake mukuri urahura mukuri ni mwezake mutangathi arahura mutangathi mwezake sosa ya mutukateri arahura mutukateri mwezake no rocio maragia atiriri tamaka no anyita no marenda njetere ya mundu rothe ikuruke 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 ithire ikaga gutuika thii kwa andu are metagwo ruo thii kwa karinjini thii kwa kavire cingi ujire ni hawonaga andu cio mabanite atiri kura Tanzania na mainaga mejaga Duruona mugi kwa nyitete mutazania kamwaba ejaga. Tando da ya modi nyibosi ya kiani nangana ile tumehoi. Azuchu. Asiyo ni mainanga na inyatha. Mudu da nginyita asiyo amabe. Aroyo mugi kuyo. Aroyo muatereere. Yes. Daini ripo to jikuru ya jinene pe. Okura mudu ria. We hunire. Na mugi mudu maria maragio guku. Tando maima no mugu thikuria. Uguirio ni cianda ndo ni irio no ndaria ma no ni ukona mundu akirugama akahura rwimbo ruriku akahura rwimbo ru tondu mundu ucio ri arahura rwimbo ru tondu ni muiku mweza ke wikiti atia no ko ni mundu ngiwina na ku ri mwe embarambara aha embarambamba no na ko ri no na ko mundu ngiwinite raici rungire iguru no ru tondu ni matiniri ndukana ja sioke niguo riu ni ruru ona tiruega no tondu nikuonekana njateyo ininwo ithire yehere no jiri andu kigokwa nikiaragiriria mundu uria wothe wanaria uria wothe waneka mundu we mwega kana we mundu ngai no akaria niguo mundu arikanaga wega wa mundu andu ingi no ndirikana wega wa we ni ndirikanaga wana uria rwimboke hejwa na njika maundu mega ona na tuika MC wakwa aria angi maneka maundu mega ona na mana kuroku me presenters ndiona makinyandikira mana koro me uteithio hari ni makahura nyimbo ciakwa ndi maririkanaga na ngamacokeria ngatho we wana teithio ni mundu coke utuike ni we ukoya ruhiu no mushtu umuchu wage no getu wa nyakiega haria no getu wa muthingu no kahoyaga ngai no kainaga ngai muthonyo mwana waga kwanika ngai ndagaga kwanika mu na ni nderiria ndu ndigama cokeria na ni thia akigocoka goca ngai tondu hau ni hokinyiti na ni nyinite nginya presidential na di HSC ni ko di HSC to binyite ogwo ni hetu ngerenwa ni uhuru mwigi wa Kenya na ndaheirwo ngerenwa ni kuina ni kuina kigoco gia thayu ngicoka ngerenwa ngi iyo yari ya githima kia muoyo Negoteithia. Negoteithia. Ogwo jugi atiriri muthoni. Ya murathime. Amen. Na mwika maundu mega. Niguo. Na tugie wendo. Niguo. Na ndacokia ngatho. Niguo. Na ndagithe mutumia wakwa bitu wa maitha. Niguo. Na ciana ciakwa. Niguo niguo. Ciana inya ihicio. Inya. Ya. Nini. Mundu akuma kihio mwiri. Ikanga. Conductor. Mutari muthomu. Thank you. Wanyita. Ni danyita. Na jire mundu wi handu ndagakue ngoro. Yes. Ila kani kurumo, kani gucambio, kani kuyoyiga. Ni irio cia mugendi. Ni cia mugendi. Na urikire rubuga ati ndugethe githina giaku haraya. Yethe ha droini aya. Ugethe guku. Mundu wothe wi bururi wa Kenya. Ndagethe githina giake haraya. Oh, ha. Agethaga hakuhi nake. Ucio nayo. Wow.